oregai twa kwabaragia ni ndo au waranetie na ithwe murungu ni tugiteithe na ugatomenyerera na aroka uturingaringa na twarahora rucini ro umuthe amukira ocina riri na gitio kuma ngoro-ini cito thiini wa ritwa ria Kristo Jesu. Thengio Mwathani ni gutuhe ugima wa mwiri. Thengio Mwathani ni gutuhe ciĩga iraruta wĩra. Thengio Mwathani ni gutuhe kĩĩregerero. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno Mwathani. Twagũtĩa nĩ mwĩrorari na mũthikĩrĩria wakwa ũrĩa Mwathani wĩ hamwe na ithuĩ Jehova. Nĩ ũrĩa ũmũrarĩtie na ũkamũgitĩra Mwathani. Amwe nĩ maumagarire Jehova, arĩa angĩ me mawĩra-inĩ mũthamaki, arĩa angĩ me thabarĩ-inĩ Jehova. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Ithe witũ thengio nĩ gũtwenda. Thengio Mwathani nĩ gũtũmenyerera. Thengio ithe witũ nĩ gũtũrũmbũiya. Nĩ twagũtĩa mũthamaki wa matu-inĩ. Thengio nĩ gũtũmũrekera Jehova. Ũkoretwo ũrĩ ũtheri witũ, ũkoretwo nĩ riũa ritũ mũthenya ona ũtukũ Mwathani. Nĩ twakwambararia Jehova, nĩ twagũkenera Mũrungu, nĩ twauga nĩ wagĩrĩire. Wĩ mwĩhokeku Jehova, na gũtirĩ Ngai ũngĩ nowe. Rĩtwa rĩaku rĩrogoocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarario, rĩtwa rĩaku rĩroekererwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ mũtambo-inĩ ũyũ wa Ezra Christian Radio na Ezra Christian TV, twagũthaitha mũthamaki thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya riri wa kĩroko, ũngĩgĩa hamwe na ithuĩ Mwathani, ũtũrathime na ũtwarĩrie, tũgĩkũgooca Jehova, tũgĩkũinĩra Mwathani, twĩwambararia Jehova, tũtungatĩre mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twauga ũrĩ mwega Ngai, twauga ũrĩ mũnene Jehova, wĩ mwĩhokeku mũno Mwathani, wĩ mũtugi mũno ithe witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire gwĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ na gũtirĩ, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku, nĩ twagooca rĩtwa rĩaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩa hamwe na ithuĩ Mwathani, tũtungate na ũtuĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakwĩhoka Ngai, nĩ twakũgooca Ngai, nĩ twakwambararia Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya ona twacokia ngatho, amen. Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa wa Ezra Christian TV na mwĩrorari wakwa Ezra Christian TV na mũthikĩrĩria wakwa Ezra Christian Radio. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ, rũciinĩ rwega Jehova Ngai atũhete, na nĩguo tũmũgooce riri-inĩ ũyũ wa kĩroko, na nĩguo tũmwambararie nĩ tondũ nĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Hamwe nawe nĩ ndungata yaku na ndungata ya Ngai Pastor Eric, ngĩkũrehera riri wa kĩroko rũciinĩ rwa ũmũthĩ o haha mũtambo-inĩ ũyũ wa Ezra Christian TV na Ezra Christian Radio. We mũthikĩrĩria na mwĩrorari wakwa wĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, we ũrĩ nja ya bũrũri witũ, we ũrĩ kũrĩa mũciĩ wa Amerika, ĩtĩkĩra kũgĩa hamwe na niĩ. Ingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku, ingĩra thĩinĩ wa YouTube, ũrore thĩinĩ wa Ezra Christian TV, thĩinĩ wa Ezra Christian Radio, tũtwane hamwe na nĩtũkũrathimwo. Ingĩra thĩinĩ wa Facebook yaku, thĩinĩ wa Ezra Christian Radio, Ezra Christian TV, na nĩ ũkũrathimwo hamwe na niĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Rũrũ nĩ rũciinĩ rwega Jehova Ngai arũthondekete, na ũndũ wa wega wake na wĩhokeku wake, nĩguo tũarie nake, nĩguo atwarĩrie na atuĩke o maũndũ ma ũtugi. Tũkĩoha nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ona tũgĩcokeria Ngai ngatho, tũkĩmũgooca na nyĩmbo na thaburi, nĩ tondũ we Ngai nĩ mwega, nĩ tondũ we Ngai nĩ kĩhoti, naguo ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ũtugi wa Mwathani nĩ wa tene na tene. Ũtugi wa Mwathani mũthikĩrĩria na mwĩrorari wakwa nĩ wa tene na tene. Mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria gĩkuma mbuku ya Mathayo, Mathayo 6 kamũrainĩ ka 33 na 34, na nĩ ngũthoma. No abai mũcaria ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake, na maũndũ macio mangĩ mothe nĩ arĩmũheaga. Nĩ ũndũ ũcio mũtigetangage nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ ũndũ rũciũ nĩ rũgetangĩkĩra ruo rwene. Rekei o mũthenya ũiganagwo nĩ mathĩna maguo. Nĩ ũndũ ũcio abai mũcaria ũthamaki wa Ngai na ũthingu waguo, namo maũndũ macio mangĩ mothe nĩ arĩmũheaga. Mwathani Jesu arogocwo. Rũciinĩ ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie na njĩra nguhĩ ũhoro wa kũmatha Ngai. Ngerekanĩro bacioni ĩngĩ yuga, no abai mũmathe Ngai na ũthingu wake na ũthamaki wake.
na mamao do macio mage mothe ne murekiragererio muthikereria na murarari wa kwa Esra Christian TV na Esra Christian Radio thenne wa tabarere no yariri wa kiroko no shino wa mothe denda to shirio oro wa komada komada muthikereria gutikoragwo gwe kohodo komada gutikoragwo gwe kohodo komada ne okoragwo na kolo na ulicho na komada mundu ne oyaga ikinya a neguo athi akamathe maida marenda re munini kana kore gwito gechagi ne kore wa ruikoraga cietago haru cia maiteka no aruota adete no ni shemera ya komoda na igai shoka shemera igage ko ika koria ona ta shikreta batraida no ikoraga ona igai shoka igakinya no ikogethwo ona no kuri kinya boga ige ikora cia maiteka mahetho ka igake hethoka na ndi ndona shosho ikyo ya kaodo ona maito akyo ya kaodo na ginya ro no koyagwo munara na muthikireria wakwa na ko ya kamapanga kanini agai thitha ino wa mugoda na kaugathi komada athi komada kirege koreyo sapa athi komada kirege koreyo aji ali komada ke ekore o aine na watu tera godiro kamogoda na kavaga ke mada ala mada aliya toe kana chieho no na kiregero na moyoko wariya dadi komada chieho na nikoreyo ukona umareke na ka konia ali komada do koma ali komada matere na niguone kindu gya korea ali komada ni ali koya ikinya ni tondo ndungi kimathore hari ore no nginya wo ikinya ria gwitekio uge ni guo ya kodo na rä u nä nguo ya kamanga na thiä må gonda ngamathe ona uge rä u nä nguma gwakwa na nä guo thiä ngamathe må thenya wa må thä må tå rä re-inä å rä a tå tå raga tå tå raga na kå matha tå tå raga na gå caria å må thä å ngä rora barabara citå mwä roreri wakwa we orä kenya ona we orä må rori wa nja barabara citå cihå ire andå barabara citå cihå ire ngari andå makä roka gå thiä kå matha marathiä kå matha må tå rä re wa warä u ona må tå rå watho å cwo cwo å må thä ona ngoco wa rå cio na kå matha no gå kä rä mathä na no å ndå wa mbere tå uga atä rä rä harä kå matha nä arä kuoya ikinya ona gå tua itua no nginya å tua itua nä ngå kä ra rä u nä ngå kä ra nyumethiä ngamathe nä tondå nä kå ratukana nä kå rä rä o kå rä rä o kå ingä ya gå thiä kå matha rä u nä ngå mä rathiä ngamathe nä tondå nä batarä te gä kä na kä rä a kä ngä nä å horo wa kå matha nakuo kå matha rä to nginya wone å thiaga kå matha wä na mwä hoko na kä rä gä rä ro atä nä å kuona no to nginya wone rä a wathiä kwenja maitäka nä maitäka marä a å tarä mire nä maitäka marä a å tekä rire thumu nä maitäka marä a å tekä rire bataraitha no wathiä kå matha maitäka hihi wone waru cia kå rä o yes to nginya wone no wä na kä rä gä ro na mwä hoko atä nä å kuona mwathani jesu arogocwo nake jesu maida marä a thomithagia arutwo na kä rende akä mathomithia maå ndå maingä må no akä mathomithia å horo wa kwaga gwä tanga thomithia horo wa kwa gwä kå anera akä mathomithia å horo wa kå iga mä thitho yao kå rä a gå tarä memenyi na cianangi akä mathomithia å horo wa å theri wa mwä rä akä mamenyithia å horo wa tawa akä mamenyithia å horo wa å tonga na akä rä kia akä mera atä rä rä igå rå rä a maå ndå macio mothe rä rä u ambai må mathe mwathani aroheo goci igå rå rä a maå ndå macio mothe rä rä u ambai må mathe maå ndå marä a mangä amathomithirie hatiarä na itua rä a kuoya gå kinyå kia nä maå ndå marä magwä ka na ngoro na meciria no rä u nä ama arä ria å horo wa gå tua itua ona gå kä ra na gå thiä no rä u ambai må mathe å thiä å thamaki wa ngai na å thingu waguo mwathani aroheo goci ona gå kä mathaga indo ici ingä ciothe rä ä nä njega må no no ambai må mathe å thamaki wa ngai na å thingu waguo nacio indo ingä ciothe rä nä må gå kirä rä rio mwathani aroheo goci må thenya wa må thä nä tå rathiä kå matha ona mwaka å yå no tå koretwo tå kä matha no rä u nä ihinda rä a gå kä ra na kuga nä tå kwamba kå matha å thamaki na å thingu wa ngai naguo tå kä rä rä ria maya mangä mothe mwaka å mwä rorari na må thikä rä ria wakwa wa Esra Christian Radio na Esra Christian TV nä mwaka wa kå matha na kå matha å thingu wa ngai nä mwaka wa kå matha na kå matha å thamaki wa ngai naguo maya mangä mothe rä mwathani athä rä rie gå tå kirä rä ria athiä na mbere na å tå kirä rä ria thä inä wa rä twa rä a jesu jesu kristo akä mera atä rä rä må tigetange nä å ndå wa å tonga wanyu igai å tonga wanyu kå rä a å tangä rä o nä memenyi inyue nä inyue å theri no akä rä rä kå mera atä rä rä ona kå rä a å guo rä no nginya mwoe itua må mathe å thamaki wa ngai må mathe å thingu wake nacio indo ici ingä ciothe rä nä må rä kiragä rä rio mwathani aroheo goci kå matha gå tikoragwo gwä kå hå thå
mahinda marea atongo choi chorea komada agai mwerona ri na mothikereria wakwa no nginya twehime komada wa bera ne kurego choi chua no nginya twei chua no nginya twei chua ne to kweda komada agai no nginya twiamure na twitherie niguo tumathe ngai mothikereria wakwa rucine roho mothe mwaka uyu turi ona mweri uyu turi uyu ni mwaka wa komada na ti komada indo iria iriagwo ni memenyi ni njega ni to ni cio itũteithagia ni njega ni to ni cio iteithagia mĩtũrĩre itũ ni njega ni tondũ ni cio ithondekaga mĩtũrĩre itũ no rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamba komada ũtongo ũrĩa ũtathiraga nĩ ihinda rĩa kwamba komada ũtongo ũrĩa ũtarĩagwo ni memenyi nĩ ihinda rĩa kwamba komada mũheani wa ũtonga nĩ ihinda rĩa kwamba kũratha mũheani wa thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo harĩ komada no nginya tũtuĩtio nĩguo tũraura harĩ komada no nginya ũtuĩtua rĩu nĩ ngokĩra na nĩguo thiĩ ngamathe ndũngĩmatha ũrĩ gwaku nyũmba ũkomete nĩ kũmatha ndĩramatha ũkomete nĩ kũmatha wone aca ndũngĩona nĩ arĩ gũtua itua nĩ ngũkĩra nĩ ngũkĩra nĩ ngũkĩra tene thiĩ ngamathe hena gũtua itua rĩa kũmatha mwathani itua rĩa kuma ngoro mwĩrorari na mũthikĩrĩria wakwa harĩ na gwĩtheria no nginya twĩtherie na twĩamũre nĩguo tũmathe ngai wa gĩthima kĩa maĩ me muoyo na nĩguo ngai atuonekanĩre na atwarĩrie hena kwĩtheria na kwĩamũra mwĩrorari na mũthikĩrĩria wakwa nĩ harĩ kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio ndigũikara haha no nĩ ngũkĩra nĩ ngũthiĩ nĩ ngũthiĩ nĩ ngũthiĩ kũmatha mwathani aroheo ũgooci na kũmatha tugire atĩrĩrĩ ti kũhũtha ũguo kũrĩ andũ marutaga wĩra ũtukũ mamathaga ũtukũ ta mawocimani ona kwĩna mbura-rĩ marĩ o hau nĩ tondũ nĩ matuire itua na mathire kũmatha haleluya kũrĩ andũ mathiĩte mabũrũri ma na nja we mũthikĩrĩria na mwĩrorari wakwa ũthiĩte kũmatha ti kũhũthũ ũkĩoya ikinya ũkĩingĩra ndege wathiĩ kũmatha ti kũhũthũ nĩ kũritũ no rĩrĩ no nginya tũtue ituarĩ ona kwaritũha nĩ tũkũmatha nĩ tũkũmatha na rĩu tũkũmatha ũthamaki wa ngai na ũthingu wake naguo maya mangĩ atũkirĩrĩria haleluya nĩ tũkũmatha na rĩu tũkũmatha ũthamaki wa ngai ũrĩ guo na mbe ĩmwe na ũthingu wake namo maya mangĩrĩ tũkirĩrĩria kũheo thĩinĩ wa Kristo Jesu no nginya tũrehe thogora harĩ kũmatha-rĩ no nginya ũrehe thogora cũcũ akuaga karũhiũ akainamĩrĩra agathiũrũrũka akainamĩrĩra akĩenja waru akainamĩrĩra gĩkĩ agakora gĩtirĩ kĩu kĩngĩ kĩnacio kĩu kĩngĩ kĩna igĩrĩ tũtũ tũngĩ nĩ tũnini nĩ kũrĩha thogora no nginya ũrĩhe thogora wa kũmatha ngai ũyũ no nginya ũrĩhe thogora wa kũmatha ũthamaki ũyũ no nginya tũrĩhe thogora thĩinĩ wa Kristo Jesu tũtigũikara hamwe nĩ tũgũthiĩ kũhoya nĩ tũgũthiĩ kũmatha ngai nĩ tũkwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩ tũkũruta indo citũ irĩ igongona nĩ kũrĩha thogora nĩ kũrĩha thogora wa kũmatha ũthamaki na ũthingu wa ngai haleluya no nginya tũmenyane na ũrĩa tũramatha we have to know him only no nginya tũmenyane nake na tũgĩe na ngwatanĩro njega nake na nĩguo tũmũmathe mwĩrorari na mũthikĩrĩria wakwa wa Estera Christian Radio na Estera Christian TV thĩinĩ wa tabarĩra ya riri wa kĩroko no nginya tũmenyane na ngai na Jesu ũyũ tũramatha haleluya ĩ nĩ mwaka wa kũmatha ngai nĩ tũmathĩte indo citũ kahinda karaihu na tũgatangĩka mũno nĩ tondũ nĩ ikoretwo ikĩrĩo nĩ memenyi na cianangi ona twamatha kũrĩa tũkoretwo tũgĩciga nĩ ikoretwo ikĩrota rĩu nĩ kahinda ga gũkĩra na gũtua itua gakuga nĩ tũkũmatha ũthamaki wa ngai na ũthingu wake no matter the circumstances nacio ciki atũkirĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twamatha mwathani-inĩ kĩtũkũheo
hare komada gai tore kia komoma dare neto koheo thayo hena thayo muthikiriria na mwiroreri wakwa twamatha ngai neto koheo thayo twamatha ngai neto koheo gikeno twamatha ngai neto kugacira twamatha ngai neto gutherema twamatha ngai neto kugitirwo kumania na mirimo kumania na mathina kumania na mogwati nitondu ni ngai haleluya twamatha ngai ni agutwa bararia haleluya ne agotoruta hare hade atwa bararie tore anagere na nene na adamaki hey, ido ishige shiade ne mogo kirerio haleluya twama dagai ne agotohotanira hey. Toma da Jehova ne agotohotanira twama da adamaki oyo na uthingu waguo ne manema ne agotohotanira ne agotohotanira bara ciothe na magerio irima-ini mikuri-ini ni tondu ni ngai haleluya twama da ngai ne agotumurikira haleluya hena kumurikirwo mwiroreri na muthikiriria wakwa twamatha ngai ni agutumurikira arethia wari utheri witu uria aratwirire no uritutongoragia nono nginya riri tumumathe tumathe uthamaki wake na uthingu wake thiini wa Kristo Jesu mwaka uyu tore ni wa kumatha ngai muthenya wa umothe itikira kwambiriria kumatha ngai wi gwaku wera-ini yamburire muthenya uyu uri wa kumatha ngai ugithii na barabara ugithii thabari ya kuraihu na gukuhi uga ni ngwenda gwitheria ni ngwenda kwiyamura na niguo ngumathe ngai we kihumo kia uthingu thiini wa Kristo Jesu ugithii gwetha maitika ni magaga makaga kuihura kondo no kaga no ngimatha ngai ni shuabe ndakaga ni onekaga arerire Isaia thiini wa Isaia 55 mathai hĩndĩĩrĩa ingĩoneka Jehova Ngai twamũmatha nĩ onekaga twamatha ũthingu wake nĩ wonekaga na nĩ atũkiragĩrĩria nĩ tondũ nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu hware bũrũri wa kũraihu ũkĩmatha indo cia mũtũrĩre Ngai arokũrathima mũthenya wa ũmũthĩ ũrokirĩrĩria nowe mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa wa kũmatha Ngai woe muthenya wa umothe ure wa kumatha ngai muthenya wa umothe twiyamure na twitharie tuge ni tukumatha ni tugutua itua ria gukumatha wee ngai kihumo kia uthingu ni tugutua itua ria gukumatha wee ngai na niguo tukirererie utuhe thayu utuhe gikeno utuhe miaramano utwambararie ututuge na ugima wa mwiri wambararie nyumba citu wambararie biacara citu thiini wa ritwa ria Kristo Jesu we have to seek God. It is our high time to seek God. It is our high time to seek our Savior. Ni hinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa kũmatha Ngai. This year, ni hinda rĩega rĩa kũmatha Ngai. Ũyũ nĩ mwaka wa kũmatha ũthamaki wa Ngai. Ũyũ nĩ mwaka wa kũmatha ũthingu wa Ngai. Ũyũ ti mwaka wa kũrĩa na kũnyua mwĩroreri na mũthikĩrĩria wakwa. Ũyũ ti mwaka wa gũikara tũhoreire ũyũ ti mwaka wa gũkoma no nĩ mwaka wa kuoya ikinya nĩ mwaka wa gũtua itua na kuga nĩ tũgũkĩra nĩ tũkwambata kĩrĩma-inĩ nĩ tũkũhoya nĩ tũgũkwambararia nĩ tũgũgũtĩa nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ mwaka wa kwĩhotha nĩ mwaka wa kwĩyamũra ithuĩ na indo citũ ithuĩ na meciria maitũ ithuĩ na mĩĩrĩ itũ na nĩ gũtũkirĩrĩria maũndũ manene thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ mwaka wa kũmatha Ngai gũtiramakania thogora nĩ mwaka wa kũmatha Ngai na indo citũ nĩ mwaka wa kũmatha Ngai na mĩĩrĩ itũ nĩ mwaka wa kũmatha Ngai na mathaa marĩa tũhete nĩ mwaka wa gwĩtheria na kwĩyamũra nĩ mwaka wa gwĩtheria na kwĩnerana na kwĩrekereria na nĩguo Ngai arĩ mũciĩ wa matu-inĩ atũkinyĩrie wega wake haleluya ũtonga witũ ũhithĩtwo harĩ kũmatha Ngai thayũ witũ
oide to hari komada gai gikeno gito kehide to hari komada gai kwarara maguito kohide to hari komada gai mudenya wa mode murora lina mudikereria wako oyo ne mudenya mwega wa komada gai oyo ne mwaka mwega wa komada gai oyo ne mwaka mwega wa kuineana na kuirekereria kuineana goroshito kuineana meshiria maito woturia maruma mwere woturia maruma goro tomade o damaki wa gai tomade o dego wa gai tomade o nene wake tomade wehoke kuwake na momaya mage tokirerio dayo tokirerio gekeno tokirerio gima wa mwere toa baradio toa merio amashito Toradimo na beda, toradimo na dabu, benne wale tore a Jesu. The secret is seeking the God. Vire ne komada gai. Mwetora lina modikleria wako. Wesra Christian TV, Nesra Christian Lady. Vire ne wale ili wakero koroshini ro umode. We have a special day, ya komada gai. Dile dare ore we barabara ine to abereria kohoya. De dare ore we gwaku moshe to abereria kohoya. De dare hare ore we gwaku okyu magara to abereria kohoya. Yore gita de nige adi vitale na kia moshe. We mwenu waku uruale tena ni uraigwa hinyere na kete. Dile da to abereria kuera gai. Neto kweda muadha ni lokomada. Totio yo doge to yo ogwa muadha ni. Neto kweda kuineana na kuruwe gai. Neto kweda de ugo komada Jehova. Neto kweda ugo komada gai. Neto do na tua manda ido ide ge Jehova moda ni ne ide agone memeni moda ni ne irotsaga moda ni ne ide agone shianagi le tua beleria kuera gai ne to kwada kwa bata kele mai ne ya kuke amure ne to kwada ko mada we wiki ne to kwada ko robari we wiki ne to kwada ko igano no ega waku then ne wale to da Kristo Yesu ne kahida ga kohoya ne kahida ga kohoya Gwene ya na vyo Hare Jesu mohanokya Gwene ya na vyo Mudhamaki wa dayo thini wale tora Kristo Jesu Neto kwa barari ya togotea na togoshokeri ya gado Thini wa kere mageke kiasi na Christian Lenio Na kere mageke kiasi na Christian TV Thini wa tabarara hito ya lili wa kiroko Roshini roo mwode ni olari ya nagono shito Watu meni liya mwode ni neto madete maudo mage hida ilayu Neto madete maudo male mageto Kenya Na no yu ilo neza tono kole tuage toradima Ona tuwa utiganeri ya nato kagawoko madare gai no koleto yo iro ne da ninge no koleto yo iro ne wedo muno no watura di mano watu kireleria ne to akogosha na to akwabararia na ro ne to kweda ko hera muno mwadani amo na mudi kireleria na mwerora ni wako e de ino a Kenya na ja ya Kenya ne kula mwadani to ana gotireka ne kula mwadani to ana gabo komada ne kula mwadani to ana taga muno Jehova no wataga ne ya kwehuba no wataga Nige akurea Jehova Na utoka gadiri yago komada Mwada nine tuwa hera muno Netuwa hera muno tuwebele haku Netuwa nia muno tuwebele haku Netuwa nia muno Jehova Netuwa nia muno muda maki Vene wale tuwalea Jesu Netuwa gete gokomada gai Netuwa madete maodo maige Namo maodo mashio magakuwa gekeno gito Maodo mashio mwada ni makara otura hera dayo Vene wale Ware tore a Jesu roshine ro umode Moda makine to a hera muno Moda makine to a hera muno Moda makine to a hera muno Vene ware tore a Jesu Ne to a hoya koi guiru oda newe Ne to a hoya goderio newe Jehova Ne to a hoya wete kreka newe Moda nine to a kabere a kuroshine ro umode Moda makine to kweda gokomada Ne to kwenea na kurewe Jehova Ne to kwenea na kurewe
we mwathani ithe witu twikuraihu nja ya Kenya ona twiguku bururi-ini wa Kenya muthamaki kumorikerua ngoro citu thiini wa tabarira ino ya riri wa kiroko mutambo uyu wa Extra Christian Radio mutambo wa Extra Christian TV nitweneana na kuri we nitweneana na kuri we nitweneana na kuri we Jehova thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki uyu irwo ni tha tuteithie riu gutua itua tuteithie riu gutua itua Jehova tutherie na utwamure tutherie na utwamure Jehova tutherie na utwamure Mwathani na niguo twambate kirima-ini na niguo twambate kirima-ini tugakoma the wee wiki Ngai nitukwenda gukomatha wee wiki nitukwenda gumatha uthingu waku Ngai nitukwenda kumatha uthamaki waku Jehova rucini ruru rwa umuthi muthamaki kuma urikeru-ini wa ngoro citu rwi thiini wa kirima giki kia Extra Christian TV na Extra Christian Radio muthamaki uihuirwo ni tha nitwatua itua ria gukumatha nitumathite maundu maitu kahinda karaihu na rugi kano gaku gikaga thiini witu Mwathani nitukwenda gukumatha nitwakwiamurira wee wiki Ngai tutigukoma ringi muthamaki tutigukoma ringi Jehova tutigukoma ringi muthamaki nitwatua itua ria kwambata kirima iguru na gukumatha wee wiki Ngai na niguo tukirereria wema waku na niguo uturathime na utuike wega nitwakwenda muthamaki wa matu-ini nitwakwiamurira Jehova nitugwenda gukumatha na indo citu nitukwenda gukumatha na indo iria utwete nitukwenda gukumatha na ukurutira magongona nitukwenda gukumatha na ukwiamurira nitukwenda gukumatha na miri itu owe kiumo kia uthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitweneana kuri we muhonokia nitweneana kuri we muhonokia nitweneana kuri we muhonokia nitweneana kuri we muhonokia tukiumagara tuithie mawira-ini Jehova twi biacara-ini citu na ciikaro-ini citu nitweneana kuri we Jehova nitwauga nitugukumatha nitugukumatha wee wiki Ngai thiini wa ritwa ria Jesu You are worthy to be adored. You are holy Messiah. Hakuna aliye kama wewe. Tunakuabudu sana mfalme wa ajabu. Wewe ni Mungu na utaishi kuwa Mungu. Tutakase Bwana tunakuomba. Tutakase Bwana tunakuomba. Na ili tupande mlimani mwako Bwana. Na ili tukutane na uwepo wako Bwana. Katika jina la Yesu. Mwathani nitugukwiamurira. Mwathani nitugukwiamurira. Nitukwenda gukumatha wee wiki Ngai. Na niguo Mwathani utukirereria thayu. Naguo Mwathani utukirereria gikeno. Naguo Mwathani utukirereria maundu manene. Na niguo Mwathani utwambararie. Thiini wa ritwa ria Jesu. We are seeking you, O God. Nitugukumatha muno Jehova. Ngoro citu na meciria. Nitugukumatha muno Ngai. Nitugutura tuthiaga tutakuma hariwe. Mwaka uyu nitugukumatha. Mweri uyu nitugukumatha. Muthenya uyu nitugukumatha. Thiini wa ritwa ria Jesu. Wi mwega Ngai na wi mwihokeku mwiroreri na muthikiriria wakwa wa Extra Christian Radio na Extra Christian TV haria othe urathikiriria bururi-ini na nja ya bururi wi ukomete wi kuu nja ya bururi witu wi urathikiriria wi gitanda-ini giaku wi urathikiriria wi gwaku nyomba wi urathikiriria wi thabari-ini ni kahinda ga kwariria muthenya uyu muthenya wa umuthi wi muthenya wa kumatha Ngai na riu twambararitie moko maitu na igoro ni muthekahinda ga kwariria muthenya uyu ni tondu uyu ni muthenya wa kumatha Ngai ni tukwenda kwira Mwathani muthenya uyu ni tukwenda gwikirwo maundu mega na matutugi-niwe ni tukwenda kwineana kuri Mwathani rukiambata kirima-ini giake kiamure rugithie mawira-ini maitu na twi mawira-ini maitu ni wega twambiririe kwariria muthenya uyu twambiririe kwariria barabara citu iria turahuthira na iria tukuhuthira twambiririe guciariria rucini
romole roberia quale di agani shito ya tokodera na ya traodera da ikeno ne mai da ma quadere ya gociareria muerora ri na modikereria wakwa ne kaida ga kuinena na kore muadani ne kaida ga goda de kete modanyoyo we kayo tora wotro tora da ne tokwa baralia no yoka kuwa kuna udigo wako ne tokwa baralia ne ona na wako jehova we ore gai mahida moda moda mache rokwa baralia no do amoda nyoyo wawe nesde ala wada muerora ri na modikereria re ore awe tsoro moda mache wa machine ore ore biashara ine no ore la umbagara ne tware ri amoda nyoyo jehova ne tware ri amoda nyoyo gai do di creo ne moda nya muero oyo ne moda nya wa hotani oyo ne moda nya munene me bago ito yade do di creo la shera de no ale tsara kristo de so le go gai ne tsodo e moyo keku le go gai ne tsodo e motsuge mono le go gai ne tsodo ne otredete ne tsokware ri abiashara shito ore moda nya wa ko ya murela muadani muako ida vito wa go chokeri agada na go kogosha do ale ri abiashara shito jova le ode ri vito na mu ri vito si mure kera moda matio mode de no ale tsara kristo de so ne tsare ri abara shito jova ida tora ode na tokyo magara muadani ida vito ne tsara gana na metino ne tsara gana na metino jova me bagere bageto ne ore moru goma ne tsua me kaja ne tsua me okerera de no ale tsara Jesu Kristo ne tsua ne roho tani waku muadani tsare ri agare shito ida tora ode na tsoko hodera muadani kare shi amatsato tsare ri apasa na fie kose Jehova tsare ri muadani kare shi ameda bayode tsare ri muadani kebe kebe tsare ri muadani tega na meri ida vitso ne tsare ga na Jehova muadani na taksi shi ode awa modigo ida muadani gata ki do ya tora ode na godie denne ware tsare a Jesu Kristo gai muega na gai modigo lo shino ro ro amode ne tsani amuna bere aku toke wa amuda matwa dayo ne do ido ya to da gravo di mo adani ido ya ito ku aga moda bako yo ido neda to ho ayo de ro ne we de no are to le a Jesu to gitere moda matwa dayo to gitere kai wa re mare mo ara maradi na pare sia kula yo na goku ara moadani mara ma kolori wa jama ge o Kenya ara mara ma Kenya ma ge di ma kolori ma na aja ara maradi me ne tiga ne te ama kolori yo ne to ko eda ko ho ya kera di mo ne to ko eda ko ale ya mara shito ne to ko eda ko ale ya do ya sho da ira ho de ka gai wa ne ma tora ga muoyo ne to ko ho ka we wi ke gai ne to ho ko di go aku ne tsao ko da maki waku na le tsao yo gitseri waku na le tsao yo menere ri waku do ho ya go tsoa ro ne we do ke die na to ge shoka de ne wa le tsare a Jesu we mwe ga ga ina le tso yo wa ga ne tsao ko bararia ne tsao do re monene ne tsao go shoka ri a ga do ne tsao do re motu ge una sta here ko pe wa se ba baba wetu una sta here ko ino re wa sana mfarme tunakuja mbele zako tukisema unastahili, unaweza Baba wa mbinguni, hakuna aliye kama wewe, ni wagereile mona makiwadayo, ni twakuabararia mono Jehova, ni twagotea mono Jehova, thengio ni tondu ni ugutuhotanira, ni twagucokeria ngatho, you are worthy to be praised, you are holy our heavenly Father. Katika jina la Yesu mwirora lina mwikereria wakwa Wesra Christian Radio Nesra Christian TV Andaine watamarela ya nini wake roko Hale hode ola adhikereria Nihide gwenda tuhoere Ladies ode Nigwenda tuhoere ladies ode Roshinero wa umuhode Mariamu alare mutimia Na niola ode kire gushira Jesu muhonokia Atimia ne marutaga wera murito Atimia lelea duri maletiro ituge Lelea nake maletiro ojaba
Lera iwe chumare tiro keno ati mea marahiro igerere kiurore amaudo maike. They are our intercessors. Ati mea ne omaiguwa nagerada. Ati mea ne matotugata no tugato munene. Ne gweda to all our ladies. They know how they are there. They know how fororio yo wa Kenya. They know how aja ya Kenya. Ati mea rema na geto ne shaitani na drugs. Ati mea rema diaga streetine. Atimia area kana ile tu are street children. Atimia area male atimia digo. Atimia area mala hada shia na shio mesi go mothers. Ne kaida kega tohere atimia ode. Tu na basti le de witu ne motimia. Tu na basti motimia wa deputy president. Tu na hada maki atumia. Tu na magavana si atumia. Tu na maki bishop atumia. Tu na ma bishops atumia. Tu na tu gateri marebare tu na ma pastor si atumia. Tu na ma posto atumia. Tu na iretu ito na oneredes. Mundi kereria na muerore ni wakwa. Negoja tu nilikane all the ladies in this world. All the ladies in our country Kenya. Atumia na edo ito are meje avururi. Kure atumia madiete je avururi goto kumada ni ashiari ito. Kure madiete je avururi kumada ni our sisters. Kure madiete je avururi kumada ni shia na shi. Kuri ma diavolo li comanda ne arata ito e te kera kuweta mutimia wode oe e te kera kuhoera mutimia waku e te kera kuhoera mwana waku ure ne arede e te kera kuhoera moshiari waku yua mam e te kera kuhoera yua sista de ne ware chore a Cristo Jesu e te kera kuhoera yua dota me maida ma kuhoera wode redes atimia ne managa wone shaitani ledes ne maredo nike mono mwode ne wa umode ure mwode ne mwega ole mwaka wako ya mwela gai nito kweda kuhoya ni udo wa ladies hale hoa the money ete kila kuwabiriria kumohoya mwela lina mudhikiriria wakwa hale hoa the radhikiriria nolajiro lera mutaboy ni wa Esra Christian TV mutaboy wa Esra Christian Radio ni hebe ya kuhoya ni udo wa ladies ni hebe ya kuhoya ni udo wa ladies ete kila kuwabiriria mwadhani nidikanati mia ni omalalo kile kafuri neka Jesu. Jo dereria ko lutera ko la mare lutera ro shinero. Jo dereria na matireti gagera. Abereria ko aria ne do ametore da atibia. Abereria ko ya moda ni amogere da hinya. Abereria ko ya moda ni amogere da uhoti. Abereria ko mahoera moda ni amatuga no tu wake. Ne to ya timia ikene gada. Ne to ya timia ikene gada. Abereria ko mabara dia bere agai. Wastahiri. Wastahiri, wastahiri mokosi. Wastahiri, wastahiri, wastahiri mokosi. Wastahiri, wastahiri, wastahiri mokosi. Gai wale mare moyo roshine roro rwa umode thaine wa mutaboyo wa Esra Christian Radio na mutaboyo wa Esra Christian TV thaine wa tabare rendo ya riri wa kiroko roshine rwa umode neto kwa bararia mono neto agotea mono newe hoke kuwa kumoda maki we utora gata ule utora gajo vajire roshine roro tu inagado bere ya kumoda ni neto dunia utwe dete awa modi gugai nanuwa batwe adwa jawa de Jehova Tuele desi na raiso God, muda makire de olobire Adamu, ere kano kera tuera raga kuri ganera. Ono muete dominion over everything. Nero muda ni ora muhe rolalu. Ida vitona re ora muhe irere. Adamu araro gamara kena. Nara waishine na mashumete na ma inesia kwa. Ma ya ne ma hede ma kwa. Nero muda makio yoyo ne dare. Uma utora ya motimi a Jehova. Neto kweda go otea muda maki. Neto do na
Jesu morogo okira kwechokera Mariamu na Mariamu ale motemea roshine rororo amore neto ashokia gado Jehova neto doni utwekete vega o atwe mwada niredesi neto doni utwekete vega o atwe adwa jahone umore mukuru gina kare kanini muda makine to ashokia gado maya nema weko maku oyo ni utugi waku oyo ni unena waku neto agoshokia gado roshine rororo amore neto kweda kuhoya ogiteli muda maki ogiteli wa magegania igoro rea redesio de venne ware tore a jeso neto kweda boka mugaro na mevago ya goma igoro rea edo ito redesi oho de warepu ore mauma boduda nedo naru makana gona makanariro neto aregana na guo venne ware tore a jeso rekele mainere ke muadani yes la tv jama yes la ekele dio jama venne wariri wa keroko neto ahoya muadani ogiteli waku jama igore odere des jama odere des in the world venne ware tore a jeso naru muadani to adikrea imare ole andire hotani io do kore andire hotani venne ware tore a jeso muadani shodere lia wena munene olutagone atumia amo muadani ne omeo keiro mesheao ale age ne omeo keiro shiana shiao ale age muadani mechuguma na ya muadani na utuko makeru tawera muda maki ne do akovini ba merese shiao rago da ido marire kane ni kana asimia muadani ni kana ileto jehova ni kana to ileto tonini venne ware tore a jeso atimia ne oa maito koito kerao ne kyoto kila muadani na roke mai ne wa gotorela mage torera na we to munene jehova muadani ne to ashoki agado ni kana maito ode ni kana maito ode ne to ma parali agwa koi ne kwaku to ma hoera kira di mogeku are mego ko kenya na je a kenya mage tu gomani a muadani na utuko to ari akira di mometorera ine yao marole jehova no mahota nere venne ware tware a jesu venne oe goro nene si atimia goro ili a sieru tagera muno jehova makineria vena waku ete kera koma hota nera muadani venne ware tware a jesu ne toko oe muno muda maki ne atimiare madite je a fruli mare tukuma ni amode ni anao tuko mare taida ya vabresti ao tiena goko muadani mare kolutra vera jehova ona kina make ujagia kumo yaku tomare lia vega waku tomare lia ogiteli waku jehova magitere jehova mamenyerere mare lia kodo kwenye kiduru mare lia gulumo ine chama imena uroko vene ware tore a jesu to hoya muadani ne apastrede ne mutimia mutimia wa deputy president okeririka na wa mans muadani maririkane ona omae uge na umenyo makinyeria wega waku mahade wega jehova thiini wa ritwa ria jesu kuri na atumia ake bishops kuri na atumia levalets kuri na atumia muthamaki wa thayo bishops kuri na atumia oete wira wa pastors uria ngoete utungata apostolic muadani ithe witu twaria kirathimo twamahoera kirathimo twamahoera pepa twamahoera pepa thiini wa ritwa ria jesu makinyeria vega waku kinyeria timio the vega waku we munyamaruri wa isiraeli twagothaitha unyamarure atimia jehova meke maundu ma utugi muadani cerera ngoro ciao na meciria mahotanire muthamaki wa matuine mekira ucamba wa magegania na niguo marugama magetekereka matikanairwo kana manyararwo thiini wa ritwa ria jesu neto hoya neheo dhe ya atumia muadani ya madhe nagyo ne merimone ya mwami mituko magadhenio muadani nisafiko kansa
magathoni one blessed kasa Jehova na uko etokera thakame ya mutharabare ne tukwenda muthamaki wa matuine gotini arorera roro rwa meri mweno ne twatini arorera daroro thaini wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Our ladies, oh God, Matigo, then your neck cancer again. We declare and we declare on this mounting of Ezra TV, on this mounting of Ezra Radio, Netuane and Atuata Gada, more than the Atimia Matigo, then your name is Mammy to God. Then you are it to their Jesus. Kurewa Rumara, I took care of my dear Mike. Koro waro waro nane maigerele kete Jehova. Netu wako zaida uigweza. Hatimia uleo zeme wadi mwadani. Netu wako zaida uigweza. Ala maitade ineshi ya meshine. Ala mwadani maranya nireka muno. Netu wako zaida uigweza. Maigweza mwadani. Tuwalio inya oho ni ya meturira indira ho. Nidikana uigerele kimuna na we natumia mwadani. Upon the abamers of God. Upon our nation, O God. Upon the church, O God. Matere kaneo maoni ya mwadhani. Goroshi ya oneo dunane shina mala. Kure timi ya inge goroshi ya shina mete. Marola famiresi ya ore itarie goroshi ya waika inama. Marola siyana siya wa goroshi ya waika inama. Marola metole la goroshi ya waika inama. Mwadhani meke wega. Mwadhani meke wega. Mwadhani makinyeri ya wega waku. Oh God, what a name Abarali, Abarali a Goroshia to mea, Abarali a Goroshia to mea. They know what it is. Kretimian and they know Adrikari to Kenya. On Adrikari, they get more than you on America. The Vice President Nemo to mea. What a name Tomahoera Kibari. We pray for the Abeba, oh God. We pray for the Abeba, oh God. We pray for the Abeba, oh God. More than me, who can the Kanama ito? Remember our CEO, our lovely mom. She is a woman, oh God. We pray for her. May you favor her, oh God. May you favor her, oh God, as you remember all the ladies. Favor our CEO, oh God. Remember, oh God. Adima Korea, Keradima Beshiria, Makaikwipa, oh God. Continue anointing her, oh God. Katika jina la Yesu, mtende Bwana. Nitwaririka na atumia adigwa. Mwadhani wewe ugete ni watuwekaga mudhuri wa atumia adigwa. Aya mwadhani ni morotagwo muno ni andu. Ni mokagirirwo na makaigirirwo maundu maingi Jehova. Ni matuagirwo macira maingi muthamaki wa matuine. Ni kugiaga irima imwe makaremwo kwambata. Ni kugiaga mikuri rimwe makaremwo kuringa. Our Heavenly Father, this morning, we are in Jeremiah, and you got to take you away. I couldn't work here. Can you go to the other? They know how to do it, so they cannot to me. I do more than you. A moment at Tona to Nini Monomarana. I came and a mother my came on a Buadani. I gathered a maquira makere romasira. I get a matu nero in the Yamatiga Moadani. I get Maruma by Chinora Gona Makeorago. Moadani no Gemaruta Kedorori Negeke. Moadani no Gemaruta Kedorori Negeke. Moadani no Gemana Marora. No get you caught in your. Ndorani nikadile mutimia wa adigo. Nidhi arenda agutahoshi ya nasi ya kemu adhani. Naru uramuri iradhine Jehova. Inyochi ya wendaguo. Our God, you are able. You are marshable, our Nidima. You are marshable, our God. We play on this mountain of Ezra TV and Ezra Radio. May you remember them, oh God. Katika china na Yesu. Hautani ratimi ya adigo mwadhani. Etu hawa ni udo wa ile tu Jehova. Ula mobile ni udo malige kena mwadhani magoke na gie. Degyo mwadhani na ile ushi ya gororahe ile tu. Tuwa mahoe la kwe menya.
twahoera irĩtwo itũ kwĩmenya aya marahiũ nĩ caitani na magatambũrũrwo mwathani twahoera irĩtwo itũ kwĩmenya thĩinĩ wa rua twabanĩre ĩno ya riri wa kĩroko rĩ airĩtwo itũ twamahoera kwĩmenya thĩinĩ wa rĩtwo rĩa jesu ũngo maromenya wamombire nĩkĩ magĩkũmenya wamombire marĩ gĩkeno nĩguo makũgocage na magũkenagie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu jehova jaire mungu wa isiraeli ũngo ũngo mwathani nĩ maranyarirwo nĩ caitani nĩ maranyarirwo nĩ caitani nĩ twarega airĩtwo itũ matikũnyarirwo rĩngĩ arĩa me kenya na arĩa me nja ya kenya ona kũrĩa Saudi Arabia mwathani matikũnyarirwo rĩngĩ matikũnyarirwo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu hotanĩra airĩtu aya ngai wamaheire mĩgambo mega makũgocithagie wamombire mwathani nĩ ũndũ magũtungatage kũrĩngĩ mwathani tũkoragwo marũgamĩte kũndũ bara-inĩ mwathani maranangwo nĩ caitani nĩ twagũthaitha mũno ngai nĩ twakũhoya mũno ngai nĩ twahoera irĩtwo itũ baba makũre mũtondo-inĩ ũyũ mwathani makũre mwatũka-inĩ ũyũ makũre baba makũre ngai makũre makũre jehova kũra irĩtwo itũ ngai na rĩu marathime brethemiwa wĩ ũke na nĩguo matige kwĩnyarara naguo matige kwanangwo nĩ ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu thengiũ nĩ arĩa honoketie Thank you because of those who are pastors. Thank you because of those who are levelates. Thank you because of those who are apostles. Thank you, Nyari Onokete Mwadani. They are worshippers. They are placers, oh God. Oroma Kunekera Mwadani. Cover them, Jehovah, Lord. Cover them, my God. Cover them, Jehovah. Matuga Terem Mwadani. Matuga Terem Papa. My Nigere Muda Maki. My Nigere Papa. Oh, don't I Nigere Jerusalem. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu twahoya nĩ tũirĩtu tũnini mũno mwathani tũrĩa twĩ thĩinĩ wa primary schools mwathani ona angĩ marĩ secondary ona angĩ mwathani matathiĩte ũngo ũromateithie gũkwenda nĩ twaregana na caitani ũrĩa ũrananga tũirĩtu twitũ mwathani roho wothe wa rĩu roho wothe wa kidnapping mwathani nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu roho wothe wa kũrĩa mĩraha roho wothe wa drugs ũrĩa wĩikĩirie airĩtu aitũ akuma colleges gũcoka na thĩ we rebuke it now we rebuke it now we rebuke it now in the name of jesus mwathani kũra irĩtwo itũ ngai kũra irĩtwo itũ jehova mairigĩre nĩ twakũhoya mairigĩre nĩ twagũhoya mairigĩre nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu Be unto the provider to all it is, O God. Mwathani rathima atumia na njĩra nene. Provide unto them, Jehovah. Provide unto them, God. Arĩa othe marathikĩrĩria mũtambo wa Ezra Christian Radio. Arĩa othe mararora mũtambo wa Ezra Christian TV. Mũthamaki thĩinĩ wa rĩrĩ wa kĩroko. Ona arĩa mataratũigua ndagĩkeno. We mũheani wa indo ciothe njega. We ũrahete amaritha maguta manungi wega. We ũramahete nginya mahũa. Nĩ tũkuona wendo ũrĩa mwathithara arĩ naguo. Mwathani ona akĩhũthĩra maguta ma goro. Mwathani rathima atumia. Rathima atumia. Rathima our ladies. Mwathani marathime. Marathime na mawĩra. Marathime na finances. Mahe thayũ. Mahe gĩkeno. Manyamarũre. Matuge. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu. Bebathe mũngo kũrĩ atumia ohe mwathani me thĩinĩ wa njera citũ jehova amweo mũthamaki wa thayũ amweo jehova jaire nĩ ũndũ wa mehia mao arĩa angĩ mwathani ona matiehirie arĩa angĩ mehirie nĩ marakara mwathani arĩa angĩ jehova mehirie nĩ ũrĩa matocetwo ngai ũyũ nĩ twamahoera
Tohoera tumia itore mejera. Tohoera tumia itore mekoro koro. Mwadhani makinyeria wega waku. Mwadhani mwe kire gerero. Mwadhani mwe mwioko. Mamenyithie wikuo na wikai. Maotanire muthamaki. Aria meko matare na mahitia. Aria meko ne kwaga kioto. Maruirire no marute kuona otani. Maotanire Jehova. Thiini wa ritwa ria Jesu. Do them good, oh God. Mada makire Messiah. Mada makire Jehovah. Mada makire Kai. Aria mabatara kugarurwo-ri. Mwathani ni ciumbe ciaku. You created them with a purpose, oh God. No mombire mature njera. Magarurire muturire. Magarurire muturire. Magarurire muturire. Thiini wa ritwa ria Jesu. Our house helps our ladies, oh God. Aria matuguragira nguo our ladies, oh God. Kwina ladies ingihuka cio na ngimararuta mawira ma thoko. Libetha themu mase. Aria mararuta mawira manene na aria mararuta mawira manini. Uramahe kwendekana gwitika. Uramahe gwitikirika Jehova. Remember our ladies. Ukimaririkana ririamba Mwathani. Ririkana the Debora family. Ririkana Mwathani andu aitwa Debora. Aria macokanagira makoya na makorongoria. Mwathani thiini wa bururi uyu ona aria mari nja ya bururi. Mwathani Debora itu. Ira ithe itu ikuragia ciira umuthi. Remember them, oh God. Mwathani mahotanire. They are their needs, oh God. Mena merireria mao ma ngoro. We muhotani. Twagutaitho mahotanire. Katika china la Yesu. Gutire Ngai ungi nowe. We mwihokeku muno Ngai. We mutugi muno Mwathani. Kwina iretu street children Jehova. Megukumara na manyuaga ngamu. Mwathani matire na mwene. Ona magiagira twana kuu. We na hinya muno wako meka wega. We murithi mwega. We murithi mwega. We murithi mwega. We murithi mwega. Remember the poor God. Kuria tinia me mawobici matiganite. Uikai. Kuria tinia maragerera ruo runene. We munyamaruri wa Israeli. Manyamarure. Remember the God. Thiini wa ritwa ria Jesu. You are holy. You are mighty. Hakuna Mungu kama wewe. Tunakuabudu sana Bwana. Asante maana unatenda. Asante maana unatenda. Thiini wa tabarira ino ya riri wa kiroko. Mutamboini witu wa Ezra Christian Radio. Mutamboini witu wa Ezra Christian TV. Unatutendea. Mwathani nitugukwiyamurira. Nitukumatha uthingu waku. Nitukumatha uthamaki waku. Na niguo Mwathani utuike wega. Thiini wa ritwa ria Jesu. Mbothikiriria na mwiroreri wakwa. Wesra Christian Radio na Wesra Christian TV. Thiini wa riri wa kiroko. Ningwenda tuhoe. Ningwenda tuhoe ndagika imwe. Ni ũndũ wa ministry ya security. Ni ũndũ wa security forces. Here in Kenya and out of Kenya. Mwathani amaririkane. Mwathani amaririkane. Take a 2 minutes. We pray. Na Ngai nĩ agũthamaka. Our God and our Savior. Nĩ twagũtĩa nĩ tondũ ũrĩ mwega Ngai. We pray for our security forces, oh God. Mwathani tũrĩ na minister. Mwathani tũrĩ na mũnene wa jeshi. Mwathani tũrĩ na mũnene wa borithi. Mwathani tũrĩ na borithi ciothe. Bũrũri-inĩ wothe wa Kenya na nja ya Kenya. Mwathani nĩ athuri aitũ. Mwathani nĩ atumia aitũ. Mwathani nĩ ciana citũ Jehova. They are brothers and sisters, oh God. We pray that you may lead them, oh Jehova. Tũhoe Mwathani ũmagitĩre. Tũhoe Mwathani ũmamenyerere. Riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro. We Ngai ũtũraga muoyo. Magithie mbara-inĩ Jehova. Magitugitira muthamaki wa matu-inĩ. Nitwahoya ũgĩ. Nitwahoya ũgitĩri waku. Mwathani ĩtĩkĩra kũmarĩithia. Mwathani ĩtĩkĩra kũmeka maũndũ ma ũtugi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nitwakwenda nĩ tondũ wĩ mũhotani. Nitwakwenda nĩ tondũ nĩ ũkũmahotanĩra. Na nĩ ũkũmeka maũndũ ma magegania. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Thank you Ngai.
Korama na idwe. They know what Tabarina Yari de Wakinoko. They can never Toradi Manakiro Yaku. They can never Toradi Amono Jehovah. More than Wau Hotani. More than it to Hotanere Gai. Toko Yamura Natoke Komada. More than it to Hotanere Jehovah. Tokinerea Mahono Manene. Tokinerea Dayo. Tokinerea Gekeno. More than it to Abaralia Jehovah. To another great level, oh God. They know how to Torea Jesu. Netwene Anamoko in Mako. To the creator Aradime, to the creator Aradime, you follow you are Kenya Mwadani, on a major Kenya Jehovah, to the Aradime de Vegai, Netuakuoka Natuakueda, then no Christo Jesu, to our to take you on a Trashoki Agado. Mwira in Amudicaria Aqua, Maestra Christian TV, Nestra Christian Radio, Nedau Shokeria Gado, Nedua Koramo Naidui. Then you are Oshu, Netuva Shaman Yohaha. They know what a parano, Ari Wakiroka Kumada Igre, Natona more than Yagetuari, the Anagi to come out of Mahotugi, Gayaroque Dana, Gayarodina, and Okoradima. Neturena Cremagito, get over the Cremaine Kohoya, Tina Cremagay to Mount Zion, Kara de Kamako Gen, why I took Anana small, Kerekilomita Idato, Nanukora de Monega, you get a Kobuka, Igra de Noaro de Daruaku, we get a de Noa. Esra Christian TV, Nuko Bukera, how not bad in where how, or now did they know Esra Christian Radio, Nanuko Kaideka, Gayaroko Adiman or Adina Berego Kai, and everybody was a Makoman cigarette canaidato, Nanajo Gai, Novo Toradima, and Nanevo to come out to Mega. Adegio, Nomi Melera, our CEO, Degio, Nio to many than the Hidaria Koya, Gayaroko Adiman, no, no, Ludo Jerry, hallelujah. Nemwaka wa gweda gai ure moya ni waido shiode mele sa is thank you ne kugawe hamo na idwe mele ankara ga ya rokola di mano ga haleluya mele ankara na ga shua simon wa ga taga thank you ne kugawe hamo na idwe mono ke ya rokola di mano rogo ikawega mwirora lina mudikreria wicho Wesra Christian TV ikaroha ha motabo ine ga inyao di nabe na uko tanira ga inyao di nabe na uko radima ga inyao di nabe na kwa liana hawe shalom shalom shalom. Umaja, wino lere, maundo mali hapa na wego atele. Wino lere, usudereye, maundo mali hapa na wego atele. Umaja, wino lere, maundo mali hapa na wego atele. Wino lere, usudereye, maundo mali hapa na wego atele.